Oria andu marathie na mbere na gutaukirwo iguru ria mendekithia maria mari riboti-ini ya BBI, noguo ikundi ngurani ireyumiria kuruta murugamo wacio wa uria mendekithia maya magirirwo ni kwagirithio mbere ya matuikite watho. Gikundi kimwe kia atongoria kanitha kinyitanire na kanjo ya makanitha NCCK iria utongoria wayo wiriga kuruta murugamo wa kung'ethanira na riboti ino itekwo mogaruruku na kwariririo ringi. We are concerned about the hurry, the speed at which some of our political leaders want this process completed. We need to make sure the bridges are built and not burned. Matanya makanitha kwaga gukinyanirio ta uria wari wendi wayo kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni honge itiganite cia kanitha ni umwe wa maundu maria matumite atongoria aya meyumirie kuregana nayo. Maundu maria twaritie hirio 2020 ni kwari no rwa homosexual na maundu ma abortion na maundu macio ni twaregire ono muthi no turarega na iko maundu macio ni makuoneka kahinda matonyo kou no tukurega. Oho marenda rendekithia ria mutaratara wa guthura makomishona a komishoni ya ithurano uria urendekithia gukorwo na memba kuma ciama cia uteti ucenjio makiuga kiutikio kihonia kia ngui cia thutha wa githurano. The only cure is by carrying an in-depth audit in the electoral system and ensuring that all the proposed reforms are implemented to the letter. Atongoria aya maugite kuri na mendekithia mamwe mariho ma guteithia bururi no maya maugite no makinyanirio angikorwo aria mari muhari-ini wa mbere wa gukinyaniria maundu mari na wendi ucio. With increased resources, there should be enhanced accountability so that Kenyans can get value for their taxes. Bururi riu wetereire mugambo wa kanjo ya thikabu kanitha wa Gatoreki uria ukarutwo muthenya wa Aramithi mwena wa Subukia kaunti-ini ya Naikuru. Munini wa President William Ruto mutambo-ini wake wa Twitter augite ndereti iria yagirirwo ni kunyitithania Kenya na guthikiriria mugambo wa o Kenya inyihitio igatuika ya andu eri, President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga. Mundu ina maoni mega makoni guthondeka constitution ino itu gutie kindu kiramurugamia nake athia hingure athondeke constitutional amendment yake ino etagwo BBI ithondeketwo ni mugathe Uhuru na former prime minister Raila Odinga. William Ruto no athondeke yake. No atongoria amwe a kiama gia KANU kuma kaunti ya Kirinyaga marenda atongoria aria mathuritwo kaunti-ini makorwo na wigiririku wa guthomithia muingi tondu migambo imwe iria irauma nja wa kaunti itiganite ndioi mathina ma ikari na ni ya gutukania muingi. Mundu wothe muthure thiini wa Kirinyaga ura support BBI abeo hinya wa gukorwo akiendi BBI thiini wa Kirinyaga no tutikwenda Kirinyaga ihuthirwo ni broker. Turauga atongoria maitu mabeo gitio moke matwenderie BBI akora ni atumia aria mekuria mashinani matarabota kuthoma mathomero wega. Ndereti ya BBI ni umwe wa maundu maria meregereirwo kwariririo ni President Uhuru Kenyatta ndumiriri-ini yake igie bururi muthenya wa Aramithi kiumia giki. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.